This garden is for my father. I don't have a husband. I'm not married nowadays. But a long time I was married there, Diego. Ona mundu angikorwo kiria ri Njoroge epua umaniri kwa Ngai ti muthini atatiki ni undu ucio ri Ngai ndungimwitia mugate Njoroge Ngugi gitagwo Ngugi wa Karanja Ngugi wa Karanja akuhe ihiga usuhuda kwasa ngari itari namba ni ya muici Muhonoki itari uira ni mwetere ni cira kwa Ngai ati muhonoki itari uira ni mwetere ni cira kwa Ngai na kiororete ni mwetere ni mwaki kwa ngoma mbere ni mahoya igongona kenda ni matura kenda cingiri gukimura ndikiguite maragania njugite Jesu ni mwathani ni guthie riu ni ndokigodi muhonoku mutumiro kwa muhonoki kage keno kigirida uiro cio ndakigwa wangeria muno you mean you are a class 4 dropout and you know how to speak in English ukiri andu mondu makorogo na uge wa Ngai so you can be able to speak in English Uri gathungu kanini ngiri nako tondu no ndathomire tamu igiri standard 4 I guess more English is good. Yes, it's not good, it's important. If you ask me where to. Riu mundu ni mwacokire mugitigana nake. Tutiatiganire. Twatigithanirio ni gikua. Mwanake munini agoka. Ngeto ngero hingura. Hingura kana ndarega kuhingura murango kaigwo thi. Agoka yagakinjira arenda gukoma nani gakenda gikurora njiraga. Ngamurangire murwaru. Akanjira ena condom. Ngamura ni condom ciha nuke ni ndakenetwo muriranja no ndigukiongoya ni tondu hitie githakane kiagaga murata no mutihekaga uhoro itwagika uguo ri akinjira sisi tuko wengi ati memba turu na nie ngaikurukira haha ngora ngathio murimo ria ona thuru ri ndigwikira ngathi uguo no thimu ndakoragwo hithite ngakua nginya we mukuru guo no maenda gukoma nawe koresire ni aguthie atakomete nani ucio ranjira uguo no nginya akome nani tondu riu he mwanake twaturaga nake ri ne na mutumia ri ngimwira uria huana na ndaraigua ri ngamuraga we nduhuthire mibira ni ndikitio reri ndugagithie rugendo ngithie rugendo ni wakigua na we mwega ritwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito ngwenda gũkũria atĩrĩ nĩkĩ kĩgiragia ũkorwo wakĩte gwaku na nĩwagũrire mũgũnda nĩkĩ gĩgirĩtie ũge nyũmba yaku ya gũikara ona kana nyũmba yaku ya gũkomborithia gũkũ kwa Promito tũkwĩraga tũgũteithagĩrĩria gwaka ũtarĩ na mbeca ciothe ũtigwo ũgĩtũrĩhaga o pole tũkwĩraga wethe o 30% kana ona 40 gũthiĩ na igũrũ icio ingĩ na ithuĩ tũgũkombithie na tũcoke tũgwakĩre nyũmba yaku kwa ngerekano tari nyumba ino urona haha mwena wa Roiro mwena wa Mebley mwene riria atuiguire na akigura twikaga agĩuka agĩtuonia mũgũnda wake agĩtwĩra ni arenda nyumba iria twĩtaga duplex wĩna nja urona tari nyumba ĩmwe no waingĩra thĩinĩ ni ũgũkora ni nyumba igĩrĩ citiganĩte na ciraingĩrĩrwo kũndũ ngũrani tondu ni endaga nyumba ĩmwe angĩhũthagĩra na gũkomborithia rĩrĩa atarĩ gũkũ nake yake ya gũikaraga rĩrĩa oka gũkũ ũguo kamũthũkũmagĩra ĩrĩ o compound-inĩ ĩyo nyumba ĩyo agĩuka agĩtwĩra meciria make tukĩmũcorera tondu nĩ tũkoragwo na architect aitũ a gũcora tukĩmũcorera na nĩ tũrĩkĩtie na mũciĩ wake ũhana taũ rĩu tũtigĩtio gwĩka landscaping kanini o gũkũ nja nĩgetha tũmũnengereria mũciĩ wake ambĩrĩrie kũhũthĩra ũguo nĩguo tũrakora tũngĩka na mũgũnda waku kana kĩaya gĩaku ũngĩtũnengera kũringana na kĩrĩa ũtanyaga we gwaka we wethe 30% na no wambĩrĩrie gũsave oro kahora 30% ĩyo ũcokanĩrĩrie na ithuĩ tũcoke tũgwakĩre nyũmba ĩyo ĩngĩ ũtigwo ũgĩtũrĩha tũkũhe nginyagia kahinda-inĩ ka mĩaka 7 kana mĩaka 5 o ũrĩa tũngĩiguanĩra kũringana na thogora wa nyũmba yaku kana no ũhane mũndũ ũyũ nake nĩ customer witũ akoragwo mwena wa akoragwo nja wa bũrũri na akoragwo kũrĩa mwena wa Europe na twenda
twendaga kumwakira guku mucii gwake nyumba eno ya 4 bedroom mwena wa Nanyuki agioka agicagura nyumba imwe itu iria tukoragwo tucorete guku tukimuhe nyumba iyo riu ni tumwakiire mucii ucio na tugathi tukurikirie na ni tugukorwo tukimunengereria nyumba ino no gwethetire 30% aitwira twake nyumba ya mbere toni akwenda gwaka ingi nyingi cia gukomborithia ona ingi cia kwendia tondu kwao ni very prime iria ingimuteithiriria uguo nake uyu kiaga-ini giake mwena wa Naivasha giaturaga githakagirwo ni ciana ng'ombe ikirithagĩrio ikihitukagira hau hake no riu ni turikitie guconvert kiaga giki tukagitua mucii wa 4 bedroom pitch roof ino turikiririe ri mucii wake wiridi wa kuhuthira nake okiria giuka agitunengera agitwira kiaga giki nikio giki agituonia agicagura mucoro witu tukimuonia kira tukumwakira na riu ni turikitie kumwakira na tumunengerete na ari na miaka iganona ya guthii na mbere agiturihaga ari na mucii wake kana nyumba ino imwe na wa Kitengera na eno turambiriirie last year o taici ingi na riu ni turikitie gwaka mucii na kuo tuko tukioneana no 5 bedroom na ni kuona uri uri munene agioka agicagura niwe wendaga ari na meciria makiria endaga uguo na ithu tugicora magikara na architect witu igicoro nginyagia nyumba yakikirana akitha 30% iria asevaga o kahora riria iganiria agitwira riu apredia igwaka tukiambiriria gwaka tukimukombithia mbeca icio ingi na riu mucii naguo ni urikitie kurikirira haha na ni njui ndanakuonia maita maingĩ haha turite hatetwo mahuti kiari kiara na wanaigua nginyagia mwene akiuga hihi kuri video-ini citu riu haha ni tugutuite compound ya mucii na tugathondeka mucii wa kwirorerwo urathi andu makihitukagira makirораgira tondu riu mwene ni tumwakiire mucii wa 4 bedroom pitch roof mwena wa Kahawa Sukari riu mucii uyu naguo ni tugukorwo tukioneana mwene ndekubatara gukombora ringi kana gwethagirira gwa gukoma riria okite guku bururi-ini wa Kenya tondu riu ena mucii wa kwirorerwo uri haha uguo niguo turakwira ungika turenda tuhurire thimu 0729506506 0729506506 kana utwandikire email we wendete kwandika email info@promitoltd.com utwire ndina mucii neno niyo nyumba ĩrĩa ndĩrenda gwakĩrwo utuonie nyumba ĩyo kana ucagure imwe citu na ithuĩ tũgũteithĩrĩria wethe 30% na no ũhingũre account wambagĩrĩrie gũsave o kahora tucokanĩrĩrie 30% ciaigana utwire twambĩrĩrie gwaka tucoke tũkũhe mĩaka igana ũna ũrĩhage o pole ũgĩe gwaku nyumba ya gũkomborithia kana yaku ya gũikara toria ya wona tuhurire thimu umuthi nigetha tutituike aguteithania ndakugeithia murori wakwa ni Njitongo wa Karanja MC Mumbui wa mbere ya Marigo ndakunyita ugeni thino tabara itu nigetha tukorwo tugitwarana na njira yerekereire uranyamukira imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a gicigo kia ubunge gia Kiharu kundu gwitagwo Mugoiri ino niyo barabara ya guthii kundu gwitagwo Mugoiri twathii tura ria Gitaru tuthii tugathikiria rugano rwa mutumia tuiguite horo wake ndari gwa gukoma ndari gia kuria ndari gia kunywa mucii wake ni wacinirwo tuthii tukamenya hihi mathina macio maimanaga naku tumenye hihi ni acio mutindikaga mathina macio mothe makoragwo makiuma naku ndenda ukorwo gitwana hamwe na ithui na tukorwo tukigwa rugano ruru ruothe na turumenye na njira yerekereire thii na mbere ukorwo subscribe no gishare no comment no njira imwe ya guthi na mbere ukorwo support na njira yerekereire nigetha gutigira ati twakurehera ng'ano iria cia mana cia goro iria cigucenjia muturire waku karibu sana twambirie thabari hamwe thank you mureri wakwa otorenda kumenyithia ni ati tuthiite kwa Jane wa Muhu wa Kimotho na nitwarikia ukorwo tugikinya kwa Jane wa Muhu wa Kimotho na Jane ni uyu Jane wega ndi mwega na ndikoreka ukija kwira makondo megu kugu mucii uri muthaka ndi muthaka tiga ni saitani wihandite nake ngoma ndari hinya ati tondu ni muranyona Njoroge ndegagirwo ruhiu haho okitani twambiririe na njira ya gutugeithia na ni twaguka guku gwaku mucii njitagwo Ngugi wa Karanja karibuni na mwanake uretagwo Kahari Kahari ni warutaga wira wa video na ni wira wakwa ni wa gutangatha andu makuya atari itura riri majugu njitagwo Jane wa Muhu Kimotho wa maingi this garden is for my father. I don't have a husband. This garden is for your father? Yes. You do not have a husband? Yes. I'm not married nowadays. You are not married nowadays? But a long time I was married there at Diego. You are married at Diego? I stayed there 13 years. 13 years? With the husband. But before we start, can we pray? Ni utuite ni ukwenda tuhoe. Ndugituhoithie twambiririe. Ona mundu angikorwo kiria ari Njoroge epua umaniri. Kwa Ngai ti muthini ati even if you are a poor woman kwa Ngai
ndoĩ mũthĩni na ndoĩ gĩtonga nĩ ũndũ ũcio rĩ Ngai ndũngĩmwĩtia mũgate Njoroge Ngũgĩ gĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja Ngũgĩ wa Karanja akũhe ihiga nĩ ũndũ ũcio rĩ nyambe ushuhuda kwanza ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici Mũhonokia ũtarĩ ũira nĩ mwetere nĩ cira kwa Ngai atĩ Mũhonokia ũtarĩ ũira nĩ mwetere nĩ cira kwa Ngai nake ũrĩa ũregete nĩ mwetere nĩ mwaki kwa ngoma harĩtwa nĩ Jane wa Mũhu mũtumia mũrekere mehia make nĩ Mwathani Jesu ndetirwo rĩtana rĩa rĩtanagwo January mwaka wa 2000 ngĩkorwo na ngĩribaribo Saitani acindwe nĩ ndĩrera Mwathani Jesu ndigaikũrũkĩre mĩikũrũkĩrĩro na nyambatĩre mĩambatĩrĩro kana tuĩka wa kũrana acio maregete kĩũkĩ kĩa Mwathani Jesu ndio mũhonoku mahinda ma mĩaraho ndĩmwamũre kũrĩ iheo kenda iheo icio kenda nyamũrĩ Torokishoni 8 ndĩ wa mũthuri ti Kĩmotho wa maingĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ itũ ndĩ mũirĩtu no kũrĩ atumia ndĩ mũtumia ndĩ na mwanake wa 1979 ndĩrera Mwathani Jesu ndigaikũrũkĩre mĩikũrũkĩrĩro na nyambatĩre mĩambatĩrĩro ngana tuĩka wa kũrana acio maregete kĩũkĩ kĩa Mwathani Jesu ndĩmwamũre kũrĩ iheo kenda iheo icio kenda nyamũrĩ Torokishoni 8 mbere nĩ mahoya igongona kenda nĩmo matũra kenda icio ingĩ ndĩgũkĩmwĩra ndikĩiguĩte maragania njugĩte Jesu nĩ Mwathani nĩ gũthiĩ rĩu nĩ ndokĩgo ndĩ mũhonoku mũtũmĩrwo kwa mũhonoki kwa gĩkeno kĩingĩ ũira ũcio ndakĩigua wangeria mũno nginya ndaigua gweta nginya Torokishoni 8 no rĩu kũretwo wa kaunti nĩ ũndũ ũcio this time niĩ ndacarĩirio nyũmba Mũcũngũca nĩ gũtũhoithia tũtikĩhoe twanjĩra wĩtagwo atĩa Ngũgĩ wa Karanja no ũretagwo Kahari matatũ kũrĩ Mwathani Jesu matatũ kũrĩ Mwathani Jesu baba itũ rĩ matu-inĩ baba itũ rĩ matu-inĩ o rĩngĩ nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũrehe Ngũgĩ wa Karanja baba no ũrĩa tũramwĩta Kahari ici nĩ ciana ciakwa Jehova cuthiria aumĩte Torokishoni kĩrĩa 12 na koguo othe gũtirĩ handũ itoĩ baba nake Njoroge ndikĩũ kũrĩa aumĩte baba Kĩambu aumĩte Kĩambu Jehova ona tũgĩcoka kuma mũciĩ wakwa baba Saitani ehandire baba ũtongoria ciana ici baba nĩ ndĩracoka gũcirathimithia baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa andũ acoro baba magĩcoka kũririkana ũrĩa wahĩrĩirio nyũmba baba ihinda rĩrĩa ndendaga gũcinwo baba no gĩcoka ũkĩregana nao baba nĩ njũĩ mũthigua matunio nako nĩ ciana nini baba mena mĩciĩ yao Jehova nĩ ndĩracoka kũmambararia moko-inĩ maku ona aciari o moko-inĩ maku ona mwarĩ wa nyina na mũrũ wa nyina baba o mũndũ mũciĩ wake Jehova kangĩma kana Kĩambu baba nĩ ndĩracoka kwambararia mĩciĩ yao moko-inĩ maku ndamĩiga guoko-inĩ gwaku korio ndacoka kuohithia ngoma ũcio mũru thĩinĩ o wa mũciĩ baba kangĩma kana Kĩambu baba konencia pepo cia ngoma thĩinĩ wa mũciĩ wa ciana ici baba ndacikirimania andũ makana kaburi nĩ Jehova matini baba itumũgicimeni harukia mũraika ũrĩ hinya njamba Mikaeli Kĩambu Jehova kwa Kamau wa Njoroge baba kana kwa mwana ũrĩa wa kangĩma baba atũgũte maũndũ mothe ma andũ ma Jehova matini baba itumũgicimeni o mũciĩ wao o mũndũ mũciĩ wao baba kangĩma kana Kĩambu baba rukia athuri 25 marigicĩrie mĩciĩ yao Jehova rukia araika 24 marigicĩrie mĩciĩ yao Jehova rukia nyamũ inya irĩ marigicĩrie mĩciĩ yao Jehova hakiko haraini ya ngoma ikĩtio o mũndũ mũciĩ wao baba nĩ ndacoka kũmĩhũndũraga mĩcoke na kũrĩa yumĩte Jehova amĩhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja Jehova mũthigua matu-inĩ gũtikanae mũndũ ũkorota ciana ici baba Kahari ũrĩa baba kana Njoroge baba ekũrĩa arĩ Kĩambu baba kana mekũrĩa mararuta wĩra baba mũthigua matu-inĩ ngĩcoka kũmarathimithia baba nĩ tondũ nĩ maraigua makaya baba marĩa mena mathĩna baba nĩ aciari baba ona arĩa macinire baba ona arĩa matarĩ na gwa gũkoma baba mangĩcoka kũmateithia na njĩra ĩrĩa mangĩmateithia nayo baba nĩ ngakũra nĩ wega na thengi Jehova harukia nyamũ inya irĩ muoyo irigĩcĩrio thĩinĩ wa mũciĩ kangĩma baba kana Kĩambu baba ndacoka kũminjaminjĩria mĩciĩ yao thakame yaku ira wakuire nĩ ũndũ witũ mũtharaba-inĩ Jehova matini baba itumũgicimeni Saitani ũcio ũngĩthiĩ kwananga mĩciĩ yao Jehova nĩwe ndacoka kũregana nake na waregana nake thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen mũgũcoka na tũgũcoka tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a o rĩngĩ Jehova magĩcoka gũthiĩ na Mũrang'a baba ũgwatĩra mangĩgomana naguo baba nĩguo ndacoka kũrũgama ngari yao ĩngĩgomana naguo baba kana mangĩgomana naguo baba nĩguo ndacoka kũrũgama ngaũhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba
ona maraita kwirite ni njui baba hangeko kahari arohongia hurite na njira mahitia na njoro arohongia hurite na njira mahitia na ndi mutomo waku ndi njino mujova arohongia hurite na njira mahitia ndugaturuithie na marakara kana na bara baba mehia maria tui na tutoi baba makwaria na magwika macio mangituma tukana hea na mwaki wa tene na tene modacoka kurehe mutharabai-ini ngihera Manjeroge na kahari baba ndamahera baba ni ndamahera baba ndatuma kenda kuria mwathani Jesu wana mutumia muhiriga wa Sera matomaku matire njika maitho maku matire njereri a muthingu matune macio mothe ndiagwikira Jehova ngwicira ni kumamukira baba ciuthiriria a muthingu matune ndamanyita ugeni baba na ndi kindu ndimahete gia kuria baba ni tondu wa muthingu matune ciuthiriria nyumba ni yacinwo ni ekinayo tuku baba ona riumagariro riao baba ona ciara njona cia kiria cia hwaini baba ni iguru riaku baba umaharukire ciumanite na kuru baba muhuko ucio wa Njoroge utembũrangĩtwo nĩ ngoma baba nĩguo ndacoka gũtũma baba mbeca icio cia Njoroge itembũrangĩtwo nĩ ngoma baba nĩcio ndacoka gũtũma baba ndirikania ciũrĩa cia kahari mugwe mbeca icio cia kahari itembũrangĩtwo nĩ ngoma baba nĩcio ndacoka gũtũma baba muhuko ucio wake utembũrangĩtwo nĩ ngoma baba nĩguo ndacoka gũtũma baba ngĩtiganĩria ciana ici moko-inĩ maku hamwe na ngari yao moko-inĩ maku na mĩciĩ yao moko-inĩ maku ndamaiga guoko-inĩ gwaku kũru ndagwĩtia mũraika Jibiraili mũciĩ wakwa baba wa mũtũmwo waku tinjĩ-inĩ wa Mũrungu Jehova na ndwa Jesu Kristo mwathani tu amen amen kana guo wahoithie ni ndakigwa ta mũhunjia tete mũhunjia nĩ mwamũre we mwamũre ndaigua ndi mwamũre ni ndaigua ngoragwo ndi mũtũmwo wa Ngai koguo ndakora ucio ni Saitani warutaga wĩra ona twende twambĩrĩrie atĩrĩrĩ hihi Jane waciarĩtwo kũ njiarĩtwo gũkũ Gĩtaro village gũkũ Gĩtaro gũkũ ndakwĩra mũgũnda ũyũ nĩ wa baba na Gĩtaro gũkũ nĩkuo ciarĩtwo gũkũ nĩkuo njiarĩtwo na baba thikĩtwo harĩa Kĩanda na Maimatha rĩu rĩ waciarwo rĩ warereirwo ro gũkũ ta ciana iria ingĩ ni ndarereirwo ro gũkũ ta ciana iria ingĩ na a small English is important a small English is important ni na gĩtioraga thĩndũ yakĩona ndĩ mũkũrũ I started the school in 1966 yes at Gatundu yes. Then I drop here I come to my village Gĩtaro village I started the nursery in 1977 I leave the nursery I got to standard 1 in 1968 I leave the school in 1971 I refused the school you refused the school yes you were in class standard 4 na ndiarĩkirie yani you mean you are a class 4 dropout and you know how to speak in English gũkĩrĩ andũ mũndũ makoragwo na ũgĩ wa Ngai so you can be able to speak in English rĩu rĩ gathũngũ kanini kĩrĩ na koi tondũ no ndathomire tamu igĩrĩ standard 4 I guess more English is good yes it's not good it's important if you ask me where to where are you going yes I can tell you with me if I move here I'm going to drop down and go to Musogosa village yes to my aunt rĩu no akena ndakĩrĩ kĩongo kĩhũthũ bro if you can be able to understand that and you are class 4 dropout 1977 that is 1970 kiria 71 niguo ndatigire thukuru 1977 ri niguo ndathire town riu ri warĩkia thukuru nĩ ata wekire ndarĩkia thukuru ri warega you refused ndarega my mother was a poor woman yes and my father was a poor woman yes but he didn't sell the garden he didn't sell the garden yes ndendirie mũgũnda rĩu githĩ tiguo kĩrĩ ũyũ so what happened there in our conversation I have heard you mention that you are married ndire muhiku gũtirĩ ndũrĩ wahika nĩ hikĩte iye gũkundĩra ũrio ũyũ mĩaka 13 koguo nĩ wacokire ũkĩhika ndauma kũu rĩ ngĩhũrwo mũno nĩ mũthuri mwanake wakwa akĩruĩra kũu aruĩra kũu rĩ rĩu nĩguo mwanake ũcio anjĩrire ndagia bangi akanjĩraga atĩ ngamũguna nake na ndiciaraga no nĩ ngiumĩte nda ithatũ wakĩgĩte kana kamwe nake kau so ndahikĩte nake so ndamũciarĩire taũni no ndakĩmũciarĩire Mũrang'a mataneti rĩha ciringi 45 koguo ti wa kũgũra nĩ wakwa that was 19 kiria ndagĩte nda 19 kiria 78 Kenyatta rĩrĩa akuire tondũ nĩ wa 79 mweri wa kana so warĩkia mwagĩtigana mũthuri waigana akwanũraga akĩrĩ mũnyui wa bangi na nĩ no ndĩranyua njohi hĩndĩ ĩyo ndingĩkĩhitha we no anyua bangi
bangi ndikunyua no njohi ndanjuragia o uria mungiguithanire na mutumia umuoniera hari no ngikuria tuti mundu ngikuria no nyacira ukaugaga atiriri kaba mundu nyua njohi na kainuka mucii tondu no ndirakirima riu tari guku ndirakirimaga ona ndi guku then wahikire kiko-ini kiu 13 years ndahikite 19 kiria 84 mweri wa kenda na noho ndacokire kumira 1990 kiria ndaumire ku 1996 hindi yo uri muhonoku hindi uranyua njohi ndirakihonokire oro riu okay haya kuhonoka gwakwa ni kwamurwo ni Ngai ndimwamure ni njui ni tugukinya hau uguo nike tuke tuyuria atiri nigu no acokire uguo gicoka uko kwanyu mucii gwa baba wanyu riu ni ndacokire ngikingatwo mwana kiaruite tondu naku no makioikaini muthuri ni agicoka agikwa ni undu wa cancer ndeto tondu gutiakire mugunda ri riu guku gwitu ri mai maragikua ri 1988 ri twana twakwite tutano twau twitu tuhi umwaro muciaritwo muri igana tuciaritwo twikenda no 1988 ni makwite atano ni mami agikua riu atigite anake eri umwe etagwo Stephen Kirago Samson Ngugi ucio arire Nairobi riu ndonekire no ucio Stephen Kirago ni tukumuthikite guku tondu mugunda ucio ni wake riu ni aria makihenagio ni ahiki Nairobi ati akihene ni ahiki aria mahenagio ni ahiki Nairobi tondu okira kirekio haha bara-ini ngitirwo riu hindi ndari na akaga gia kuria agakoma rungu rwa mukokoteni muiki uyu mari nake ri muiki uyu no wamuhenereirie riu ti acio riu makikagwo tauni agakuhenegia ati ni umuhikite riu twaria nake my brother akinjira Jane ni kai ndirona muiki ucio takainuka riu ko ni mai maramwire uguo recire ingiaiguire ati no hekangi makoragwo na maurio wakwa negenaga muno kaumite haria gagetwara iritu ari ni ugwati ni akwire namenya ena kanyamu ria ukwira airitu athiku ici kwire hemererehe ndiraigua ni akunjuria kana murio wakwa ni akumwenda na athiku ahuna ri akanjira ndithoni na ndingiconoka ni akunuma na ndakwenda murume oke kana ake guku akwenda maikare hau maikara Nairobi maikaraga Nairobi ona ngimwona tangikiuga ni wakwa no kainda kindeithagia ona ndoi ndi ona kunuma mwanake waku nuramenya riu hau turi kiremba giki ndi nakio ri kana iritu riu tondu njire no renda twarie ri kiria airitu riu ri matiri hadafu tondu tugaga kiria irigo cia riu gitiri undu itangiuga hwana irigo icio ni riri riu ni undu ucio ri mwanake ucio wakwa ri ni watumie ri umwe ni thikite ha wa form 4 wa Nyeri agikua akanyua dawa ni undu wake na kesho nigo ni akunjuria kana ni akumwenda tondu makwenda aria mena mbeca nena kana kamwe ni meku Nairobi ni moka gukuona ha ona niwe kuria njikara ona nyina ngigerera haria njariria mwanake waku ndangikwariria mwanake ni anjaragiria no mahenia ri tondu ndoka ndagagayo ni mikora ri mbere ni ndagaga irio hindi ya mbere tondu ona ho ndeci nigetha tuke atiriri mwanake waku nikituke riu ri noka no waka guku haya waka guku ndambite ngaka karumu kamwe haha uguo turi haha turi ngakama tugikara thi na thuri guku oka no amukirirwo wacoka guku ni my brother na mami mukuru riu twagikara thi na muthuri umite gituto ri ni gwakionekanire ni ndiagirwo ni gukombora nyumba Gatundu tondu mundu angikombora nyumba tauni ri riu ucio ni kurarora tondu atuika maraya kana tiguo riu ngihitwo muno mayanti makiuga njake ndokite na 2,000 kuma Kangema kwa muthuri uria hau Gikuyu ni kurimia ni ageretie agikone akuhete 2,000 tiwe wahete ngahitha ngarimia ngahitha ni kuhitha ndahithaga tondu ni twacirite maita 5 na muthuri wakwa guku nyumba mai mala yari haria riu twaikara thiri tondu ni ahuraga muno ri ringi ni ndaikarite kwa my sister ri akinjira njiki ati makinjira wona ndathi ndarimia ri hithe mbeca na ndikanange riu ndakithite 2,500 icio niria mutumia igagira ati cia utuku buru ndaumite na akauti kiria tauni ni njikarite tauni riu ri wacoka guku ni niguo wacokire gaka kanyumba gaka kanyumba kau ndagiaka ri ni kahua ni taga gukigwo
riu mwanake ucio witu etagwo Stephen Kiragwathi ana mikokoteni agiuka ri ngikimura tondu nyumba ni kugwa ri ni ngugiaka anjiri gutiri kindu ta nduraka haha nguthi gwaka ona kuu kianda tondu nikuo mugunda waramire ngimura niguo anjira ngimura gutikiri undu hindi yo mamu wanyu ni akuite agikuire 1980 guku ndacokire 1996 okay riu ri aciari ara magitigitwo riu acio tio riu twarihitene na muthurimo ka tukaria na aracite 700 tu muthuri wakwa no ni agikuire riu ri brother yaku ni wacokire hare wacokire giaka ri haha ri riu kanyumba gaka gatuka ni gakugwa ri ni ndacokire tukionana na gitonga gia itura kumuma tukigia ndugu nakio na thaici ri ni kianengereirie virus hau niho mwanake anjikirie moko riu ri boka guku ni mwenda na gitonga twendana nake ndoha mwaka wa mbere kiremba mwaka wa 2000 wi muhonoku no utari muhonoku no mundu muhonoku kana ni muhonoku no kumuonia ici na thina wa muonia ici ri ti muteremuko riu ena fieko teno yari kora riu ngagikuagiro kia memba ndirenda kuigua riu niguo ndakire nyumba ri riu ri wakuagiro kia memba ni na kumburo takaciri kire pagania kire na ngorofa 4 nyumba na ici na ngorofa 5 riu ndina gitonga takikende atahubagiro takaciri na kahora mukamuno ndiye kweragia wendo gitonga kiu agokia gwikuonia ni wendo nikingiciaritwo akinyonaga mami mukuru akire tata we arumaga itonga iria ingi ku ari mundu mutongu gitonga gia itura ti gitonga ni gitonga gia itura okay ndangia gikwiguneire 500 ri githiti uthio ri Njoroge gutire wangu kumite gitonga hare harangedia ndiriri mwendera nake wi muhonoku kai guku kuhonokaga Njoroge kuno kuhonokaga kage kene ati ndoko ni mutuyora rakora atiga gutionokaga asa mudo manyane muno kwarikitie macio atadere vegiraje rakirire atia ajiri atire nake motho ikira kondo 12 ndigenda guikia moko ngimuranie ni ndina mukingo akijira kotira makari ati mundu amenyaga rikithio ndu ucio kage kenda ati wathi ore ikaraga gugathekari ati ona yari uhonoku muthuri ngenda kiremba ri anjiraga atiriri kuko ngende kwa kiremba eni ite ndianokire ni kwenda ri ni tohikie muiritu atakwenda ri ndironire muiritu atengerete ara gitamo ara no we ndirorio ngima kwangania ati kwa ndalekire ngigaraga gitonga ikare meri mugwanja riu ri gitonga ri riu ri wahonokire mwaka uriku mwaka wa 2000 mweri 22 January wahonoka ri ni ta ruciu ruciu niguo mweri 22 riu ri wahonoka ri uri thiini wa kihonoko mwana muthuri aikwenda riu ri turacemania nake hara gitaru akiwi baba na guka akanjira maingi ukuga atia ngamura tunginjirie ngero heo soda riu kajia heo soda ayo kajia nganywaga soda riu ri nini ngumwandama Njoroge niwe kumwandama mukoraga tundu kwao ndirecire gitonga ati no kiarie nani kimuri agiukana gakari gake uguo moka ahiyurite sabi ngimuraitha wakirago iteko ngui ugurire sai akijira we nae no wigikire mbathi hindi wina kiremba ni ngire na kingi kia white kiria honokete nakio giki ni kekere Mikaeli ni gia kuharurukio giki ni gia kuharurukirio ni ndi munabii riri ranyona uguo Njoroge ndiakona nginya ngakona ngoro yaku riri ranyona uguo riu na ni ri ndirori ingikia gitonga kiria moko atia kina ngari ndamurate twina oriri ngeneyo ciringi 25 mbebe cia mwaka ciringi 25 ndui mbebe mukebe githi nginya sai na indathi ni 10 mumuhijie hau
ciringi 8 ngĩgũra kamucere ngĩmenya na ngore yaka macio nĩ makwa ngĩmenya inyuĩ akũri nĩ mũtinjũĩ wega tondũ mũndũ acungagwo ta mũirĩtu mũnini ahikoro ũguo ũrĩa acungagwo nĩ mũrũme ngĩikia moko ũguo nĩ kũninwo tũgĩikara mĩeri 7 gĩtonga kĩigĩte mũirĩtu wakwa wa biacara yatuire mĩkware ndĩrathi kahũro ithe ndwanjĩra nĩ ndungataga niĩ nĩ ndungataga gĩtonga gĩka atĩa gĩoka rĩu gĩtiakĩrũgamia ngari hau baĩtagwo Paradise na kemwana kao maikacine na mũkana gwakĩwa ta mũnengere thambutha we ũkĩrũnengerwo thambutha ĩni nake arenyithia mũcubano wara rĩu akĩnjĩria wa maingĩ kũhuana atĩa ngĩmũria nĩ ũrathi kahũro ngĩrwo kĩnyue soda ngĩrĩa thambutha hui ona tikia hinya hui akĩnjĩria no nĩ ndakire nyũmba njega mũno arũme mwĩnyamu akĩrĩa kire nyũmba njega ndarĩ ya milioni 1.5 hui pisi na 3 ciara no nĩ ndikĩnyuaga njohi ona rĩu ngĩhingũra nyũmba atĩ ngĩgĩcara ngĩgĩcara nyũmba ĩyo rĩ no gĩkondekirwo narĩ mũici aya mĩcinga atongetie nĩ ũici we nĩ watwarwo nyũmba twakinyire gĩtanda-inĩ rĩu ndakĩtigĩte mũndũ mũkora aigĩte wako hau ngĩnyitithio 200 menya rĩu tondũ ngũrĩirwo soda ndĩmũrĩte mĩeri 7 ndarega rĩu ngũthi gũteo Nairobi ndigũra ngũnjoo nĩ arũme ũkakĩnjĩra ũwĩke ndĩraruta nguo na niĩ kũrĩa kĩhonoko-inĩ rĩ njungirwo ndĩraigua nda kũringana na mĩhĩtwa ndĩhĩtirĩte ngĩmenya rĩu ngũthi gũteo Nairobi reke ndĩmũnee na ndikũmenyera nĩtũkĩiga thuti hau niĩ kĩrĩa ndĩrenda kana waiga thuti-inĩ ndirakĩmona mwĩrĩ wake wothe akĩnyitĩtie njohi ya makaragathia akĩrĩ ũndũ akoragwo abangĩte atuĩte cira tũgĩkĩhiũkanĩra akiuga Ngai akũheire itina endete kĩrĩthianaga ũguo mũthuri ũcio taikara mĩaka mũkũhiũkania kahĩndĩ ĩyo arauga ũguo atĩ ndahĩrwo nĩ Ngai itina endete rĩ ndahiũkĩrĩte igua ndĩracama ngĩkĩrwo ngari hui narĩ no igua me mũhuko me mũhuko ndauga rĩu nĩ ũcio nĩ ũkĩmumire kĩongo ndagĩkĩrwo ngari-inĩ tũgĩkĩambata agĩthiĩ gĩthagara ndiĩkĩre oyaga agĩũka ona rĩmwe ndagĩtĩte Njoroge akĩnjĩra nĩkĩ ũrete nake mbara iria arĩ nacio nĩakũhũraga karĩ nĩ arahũra ũrĩa arorio gaka nĩ kamũndũ mũkaka nakuo agĩte ndũgũ nakona ndĩrakurwo harĩ kĩa nemba arĩ na wara wake niĩ mũgũnda nĩ tũikarĩte tethi ũyũ na mũthuri wa itũra my auntie rĩu mũthuri ũrĩa nĩacokire akĩgwatia virus ũrĩa athiaga nake akĩrĩ naguo arĩ HIV positive nĩkoraga aregire kũnyua ndawa agĩraga Kenyatta rĩu we wĩ HIV positive nĩ ũnyuaga ndawa nĩ hwainĩ ndĩragĩthiĩ 10 years ndĩrathiĩ mĩaka 10 na iga mũndũ ũcio matatũ arakwĩrire atĩa ti wa matatũ nĩ ũcio wa kĩrĩa ũcio wa rori wa gũkũ atĩ arĩcaria kondomu 12 ndĩramũria akamathirĩte kana mekĩte atĩ nĩ andũ mona mũndũ ena kĩremba mendaga gũthaka na mũndũ tondũ nĩ mũhonoku rĩu mũndũ ũrĩa nĩ mwacokire mũgĩtigana nake tũtiatiganire twatigithanirio nĩ gĩkua ona andũ a nyũmba yao nĩ moĩ atĩ twatũraga nake ona rĩrĩa ndĩrarĩ gũkũ mũciĩ nĩ maragũraga mahuti mũno ona matingĩrendia gĩtonga gĩgũthakĩra tondũ gĩtonga kĩu kĩendaga ndĩkĩenderie mũgũnda rĩu rĩ nĩguo wacokire ũgĩũka gĩaka nĩ wagwakĩire haha ndamwĩrire nĩ ngwaka akĩambĩrĩria gũtinia mbeca rĩu onahe 500 rĩu ngakĩendia mahuti gũkũ ndendia mahuti ngagũra tũcoho ũguo ngagũra kĩrĩa mabati ndagũrĩte 15 macio mangĩ ndagũrĩte ndakĩte na macio makũrũ 5 mwanake ahenetie nĩ akũngũra na ndakĩngũrĩire marĩ mabati 10 yarĩ 10 by 10 rĩu rĩ waka rĩ no gĩikara gũkũ ta andũ arĩa angĩ a kawaida ndaikarire gũkũ ta andũ arĩa angĩ a kawaida gũcoka gũgĩthiĩ atĩa ũikarĩte gũkũ ũtukũ rĩ ũtukũ ũmwe ti ũmwe ũtukũ nĩ ndokaga ngahingũrithio o ta harĩ kiumia rĩ ngahingũrithio ta maita 3 nĩ ũrakũhingũrithia nĩ mũndũ itaramenya arenda atĩa arenda ndĩmũne mbeca
na nĩ arenda mwĩrĩ wakwa gũtirĩ mũndũ wokaga nĩ tarika rĩo uyu we wĩ mũniarania rĩu magoka mwanake munini agoka ngetwo ngerwo hingũra ndahingũra kana ndarega kũhingũra mũrango ũkaigwo thĩ rĩu thĩna ũcio wothe nĩguo ndarĩ naguo rĩu rĩ wahingũra rĩ anake amageka atĩa ti anake aya nĩ ũmwe tu ageka atĩa we nĩ aramenya no niĩ ndiramũmenya agoka agakĩnjĩra arenda gũkoma nani rakenda ngĩkwĩra ũranjĩraga anjĩra arenda gũkoma nani rĩ ngamũra ngĩrĩ mũrwaru akanjĩra wĩna kondomu ngamũra nĩ kondomu ciha nũkĩ nĩ ndakenetwo mũriranja no ndigũkĩongoya niĩ tondũ hitie gĩthaka nĩ kĩagaga mũrata ĩĩ no mũtihekaga ũhoro ithuĩ arũme ni rĩu arĩa ndagĩkoragwo ndĩnao ndamera mũthee tondũ nderirwo ena mĩaka 3 rĩ atĩ ũrĩa ahuana ngĩkiuga gũtirĩ ũndũ tondũ niĩ mwanake wakwa nĩ wa 79 na nĩ ngĩreketio reri rĩu ũguo aronire anyanange rĩ angĩanjĩrire nĩ ndamũrĩte ũguo ũranjũria rĩ nĩ angĩathitangirwo nĩ andũ a nyũmba nĩ kũnyananga rĩu rĩ mwanake ũyũ woka gũkũhingũrithia rĩ we nĩ ũmũĩ koramũmenya aroka ũtukũ ngetwo ngerwo hingũra ngauga mbu nginya andũ akũrĩa nĩ maiguaga mbu nginya kũrĩa nĩkuo kwa headman makaigua mbu rĩu rĩngĩ nĩ magũthiĩ no ũngĩ nĩ akũhamĩna mũrango ũkaigwo thĩ kana ngakĩhingũra emenye ũrĩa arenda rĩu ngagĩtio mbeca ngerwo mũri wakwa mbeca nyingĩ ngakĩmera mũri wakwa kĩrĩ mbeca nyingĩ na ndakĩndeithagia mwanake ũcio he ũndũ kwenda mwĩke nake ũcio nĩ anjĩrĩte anjakĩre gũkũ na gũkũ ndingĩtĩkĩra mwanake ũcio wa kũhingũrithagia ndwamũmenyaga ndiramũmenya no karĩ akwĩra mũkome nake nĩ mũkoma nake rĩu hau tondũ nĩ anorete rũhiũ rĩ no iri hau nĩ gĩkuũ kĩ hau kawe nĩ kwega aroka anorete rũhiũ arenda arĩkie maũndũ macio ona arĩkia maũndũ macio na akũrũie beka wĩna condom rĩu nĩ tondũ rĩu nĩ arandora ũguo na rĩngĩ nĩ anyonaga nĩ anjũĩ rĩ no mũhaka thĩinĩ nĩ mwĩrĩ no mũhaka kĩrĩa eke ũndũ ũcio nĩgetha ahote kũnina rĩu mũgagĩka ũguo rĩu twagĩka ũguo rĩ akĩnjĩra sisi tuko wengi atĩ memba tũrũ na niĩ ngaikũrũkĩra haha ngora ngathiĩ o mũrĩmo ũrĩa ona thurua rĩ ndigwĩkĩra ngathiĩ ũguo no thimũ ndakoragwo hithĩte ngakua thimũ ĩno ndĩ nayo no yatigirwo tondũ ndararaga gĩthaka rĩu rĩ ũgĩgĩikara agĩũkaga maita maingĩ tiwe aroka arĩ ũmwe rĩu hĩndĩ ĩyo mokaga acio rĩ harĩ wokĩte mũrango ũkaigwo thĩ akanjĩraga ngui ĩno uma ngũrage mũrango waigwo thĩ ngĩta andũ a itũra rĩrĩ nĩ moĩ ngĩta mũrũ wa baba ndaikũrũkire na gũkũ kwa mũtumia etagwo Wambui wa Mataha rĩu ngagĩtagio mbeca na andũ acio ndũmoĩ gũtiroka mũndũ njũĩ mũndũ ndamenyete rĩ no kobro ũngĩ wangorete okaga kũnjĩtia mbeca agĩthingũra wa Gatũndũ no nĩ ndakĩrire andũ a Gatũndũ kũu muma ngĩmera he mũthirikari warĩ mũcumarĩ ũrokire gwakwa na agathingũra na akaingĩra na agakoma nani okire thabarĩ igĩrĩ akanjĩtagia mbeca mbeca nĩcio ndetagio mena maũndũ arakoma nawe na agacoka gwĩtia mbia ĩni na nĩ ahũrĩte rũbanga rũrũ na ndagĩtarĩ ũrĩa nĩ mũira nyina Paũlũ na rũrũ tondũ haha nĩ ndaimbĩte nĩ waheire ndawa gũcoka gũgĩthiĩ atĩa rĩu thutha ũcio rĩ nĩguo gũkũ ngaiagwo thara ndaiywo thara rĩ mũgũnda ũyũ rĩ na hĩndĩ ĩyo acio maroka marakoma nawe ũrĩ o mũhonoku matarakĩmenya kana wĩ mũhonoku o bata wao nĩ mwĩrĩ mena bata naguo hau hatakĩrĩ gĩa thayũ na rũhiũ rũroka rũnoretwo ndũgeciria atĩ maroka matarĩ na rũhiũ matakĩkaga nĩ magũkora mũndũ tawe nyũmba ĩyo na ngĩrĩ oro wiki mwanake wakwa akoragwo Nairobi nĩ aninagwo na mĩaka ĩrĩa atarĩ oka gũkũ haya ũkĩambia kũiywo thara rĩu gũkũ kwambĩrĩria kũiywo thara rĩ rĩu ngĩra mwanake wakwa ũhoro ũcio rĩu tumia tondũ nginya mbembe na mboco nĩ arandeithĩria rĩ wega nĩ ndĩmũthitange rĩu nĩgetha tuone kĩhonia niĩ nĩ ndagĩthire gwa Sub-Chief na ngĩthitanga rĩ gũkĩoneka cabi no okire arũnga mũgũnda tondũ mũgũnda witũ wa Maibatha harĩa ũkinyĩte hatiarĩ rũtaro na gwĩtuĩka mũndũ agĩcarie mbeca tondũ mũthuri wa itũra wa gũkũ o kũndũ kwĩna mũthuri ona cibũ na headman nĩ mokĩte rĩu mũtumia nĩ aregete tũrũnge mũhaka
akiraga tukirunge muhakari ni atindikanirwo nake ni thirikari ni civil na hendi ni mutumia uri kutenda murunge mihaka etagwo Margaret Wanjiru no ucio no turiganitie nake ni neighbor waku riu akoragwo e maenemy tondu ni atindikanite na ni okuigana tondu nyumba igikahe ari kwi hindi anjitite murogi ndirio na kiremba na nginyitirwo itura ria Gatundu na ngitikira guthii igoti-ini tugicira nake ngimuhota agicoka akindumira andu 6 moke manine ndateithirio ni Ngai tondu wa mbere ndamutemire hana guoko ngicoka ngiuma ngiurira kuria hindi anjitite murogi riu ni atumanite kwa headman wa mbere ni wakine wakwetaga wa Gitango ati njagirwo ni gucino na njino na indo ciakwa aheo rutha no wenda gugucina uyu cio atumane wira njuke njino cio Margaret Wanjiru ati ndi murogi ndagithi igoti-ini githi ndiaikira ni ngurikio ni atiriri kai maiguite orogete undu kana wikite undu mundu angikumenera moko maku ri hindi ndari na mburi 7 na iria irahiga haha ni mburi 4 ciakwa hindi iyo riu ri ngurikio ni atiriri hihi ri nyumba yaku ri yacinirwo ri na yacinirwo no kiria riu mwaka uria ungi mweri wa 8 ri thina ucio wothe wonekanire twarunga muhaka mweri wa 5 mweri 20 niguo ndambiririe kiria kuria gukiambiria kurugio frame kuria kwa murio wakwa ngicoka ngikorwo ndakorwo ri riu niguo ndagiuka ngahingurithio mweri wa 6 last year mwaka uria ungi riu ndirathi riu 2022 ku ni 2020 kuma ndambire gukombora nyumba ri riu ndorete miaka 2 na nuthu kuguo ni 2020 wagiagwo 2019 riu wegithi ndwakemenya riu tondu rithiti no ngikinjira haya riu riu gwathiete nigetha ucinirwo riu mutumia ucio twagiana ri athuri magiuka ri gwakirungirwo muhaka ri gwakirungwo muhaka ri hindi iyo niguo ndambiririe gukigio ndagio ri mweri wa 6 mweri 18 na ndandikithirie statement yo borithi ri niguo gwokire ngigua kindu thaa 6 fungua harakisha ofisa ya kahuro amekuja ngiuga bunge rutapiga nduru mpaka ucoke riu niguo ni ndakiga mburi kwi andu mokire guteithia aca gutire andu mokire kundeithia riu tondu riri wakwa wari hari oguo ri dirisa yari ya mbao akiambiria gutinangia dirisa riu ucio wokite ari mukabira muborithi ni ndiui arauga ni ofisa wa kahuro riu ri tondu ni ndikika ni muborithi niguo athirukire uguo ha gitanda-ini akinjira hingura na ndirendona akinjira na 500 ngimuria 500 make ngimura ni ndire mumaraya na ndimuhona akwiri arenda atia yakome nani niguo aranjira nginya wi mukuru uguo no maenda gukoma nawe he koresire ni aguthie atakomete nani ucio aranjira uguo no nginya akome nani riu githi ndwakinjira ngigutarire rugano rwa gwagithire riu ndakihingura ngenda kumenya uria arenda akinjuria ngikimurora hwana nginjira ndimune mibira riu thutha gukoma nani niguo anjitirie kibande ngimwira ndiri kibande ndiranyita wega hindi iyo we no wakorwo na mibira wigite nyumba iyo ndakoragwo ndutite thibitari ni kuheo waheagwo tondu riu he mwanake twaturaga nake ri ne na mutumia ri ngimwira uria huana na ndaraigua ri ngamuraga we nduhuthire mibira ni ndikitio reri ndugagithie rugendo ni wakigua na ndoria kuu ndingiumbura akiri o munini tawe ri ngukiumbura niki ona agiukire na agikora nyumba ni hite na agikinjaria nginya gitaro akinjira ni okira akiona uria ndamwiraga ni kwahire agiukite hindi yo ndiragagaio wakigua riu koguo mwanake munini tani riu ri ngoro ni muthungu na ngoro kikura bisi ngekura nyama bisi riu ri muthenya ucio hwaini ri kwina andu macera gwaku na ko totoko tukiugane ati no akorwo gitutariria wega na watwira hihi mathina maria ukoretwo ukigerera na ni mwambie ukorwo mukigiana na neighbor waku na ni mwatura mugunda no hwaini umwe ukigwa mundu rakuringira murango na ekwira ni officer kutoka
Kwari mweri wa gatandatu niguo ndandikithirie statement Kahuro. Ndathiite ginya gwa chief na magiuka na makihura mbica haha na ngirwo nyandikithie indo iria ciacinitwo tondu ni gwacinirwo tutatigirie gwacinwo oka ari mundu cia kwirwo hingure ri akwirwo hingure ukihingura riu ndahingura ri anjira uria anjire tondu anjirite na 500 ageciria ati ningugia na tamaa na mbeca ri ngimura ni ndire mu marande gwakwa akinjira ndirendona no ugure mutu ngimura ni mutu njui no ni ndure ko cia kwirire akwirire renda atia gukoma nani na 500 na ni officer mweri wa gatandatu mweri 18 riu akingira ri ndarenda kumenya kandi mukuru ya kuria ndiroraga magego na ndugatheke Njoroge ndigutheka tugo gwanyona na ici Njoroge ingioha ndungiuga ni nyina yake motho no wakeigua kana ndiohe kiremba kiu kingi kia white kia iheo 3 ni iheo ciakwa ni 3 okirite gukinya hau riu akingira riu twarikia gwika uguo ri no ni ndiramuona uguo ena ruhia norete tondu ni ndiramenya ha hegiku tondu niguo twakoretwo mugunda uyu twarunga muhaka na civil na subcivil na thuri na muthuri wa itura riu ri oka ni mugwika uguo akenda gwike riu arenda angenie tondu kuri kiri arenda kunjitia Njoroge uhoro ndurira kinya gatagati riu kire gitumite nyumba icinwo ngarega nakio riu akirikia kinjira re ngwiciragia mutumia mwega yuturagia nake guku ngimuria ni anake ari kuwakora hinga na sisi tuko wengi ni ofisa ya Kahuro akinjira rehe kibande na ndina kio ngiga ndire na kio Njoroge niguo ndire na kio ri nditagwo Ngugi wa Karanja niguo Ngugi wa Karanja wa Karanja na ni njitagwo wa Kimotho njitaga wa Karanja no igwa wa Karanja riu njitagwo wa Kimotho riu ucio ngiacokire guka utuko ucio ni warega na kibande kiri atia anjire njokie murango na ni ngiura ndora ri ngiringorwo murimo uria ndina rubanga rundi na ngithie uguo ndathire ngitana ukwa wakine wakwa na haha kari hamutumetagwo Wairimu ni na abui ku ni ko ndagikomire ngiuka kiroko ngikora mburi ciakwa irio roho hinya imwe yari ya mwanake wakwa thenge na ciakwa ciari 3 ni ndagiuka ri ngihura mwanake wakwa thimu ngimurora kuhuana itheru ni mehia riu ngikimwira riu ucio anjiraga ino nyumba ni tukumomora na ni tugucina ngimura mutike momore kana mucine no mugirite ngikimera ndimagiria atia Ngugi riu ngigetera tugiikaranga twagiikaranga ri no igwa kwa mweri 18 mweri 13 ri wa 8 ri mwaka uri ongiri ucio wa gweta ri tondu rithiti ngiri na 2019 rira ndathire gwambiria gukombora nyumba ri marithiti ndinamo haria njigite bagi ni no ngirore nyone hindi ria ndathire ku ni mari maracina nyumba hindi iyo ndugietere ngikuhe uhoro kendige kuhika uhoro riu githitini ukire nguhe uhoro ni kendige thikiririe mundu angithi igoti-ini ri wetagirwo ukaheana uhoro na ukaheana uhoro waku kana ukorio ciuria riu githi ndunjirie ngikuhe uhoro uria gwagithie mweri 13 gwagĩũka wa mũgwanja ri tena ri mundu ari na karuhiu na kabugi ngĩigua mwenye nyumba fungua harakisha ndia kimenya ni mikore roka ngiambiriria mbu ngiuga aria kuri othe ni maiguaga ona mutumia umwe anjirire ati ni makenire ndauma guku ni ria ndararaga ngiugithio mbu mationaga toro tondu matikika ni ngiuragirwo riu agithiruka nyumba ya mwanake wakwa agicoka agiuka akinjira wewe mama nilikuambia wewe fungua si ufungue na ndirenda gukoma nawe umere ni ndi mutumia mukuru na ndina mukingo gutiramakania riu nigetha menye uria arenda tondu no agukiga murango thiri manjiraga hii sio ya mawe ya mahiga ni mamomoraga hingure gikihingura aikinjira uria arenda riu twagikoma nake ri kurikia gukoma nani ri horo ukiri hau ngitio marwa ma mugunda ndete barua ya samba ngiuga ndire marua maherire hari uguo tondu ndamahithite guku nyumba na kibande ndacokire gukena kwa huduma kibande na marua riu ri no amura ndukũmunengera
marua nĩ ndarega namo ma mũgũnda no ti taitũ thiĩte kwa DV ngathiĩ kwa advocate ngathiĩ kwa ndethi ngathiĩ kwa wakiri nĩ ũndũ wa marua marĩkũ nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ nĩgetha maica nĩ ndagatunyũka nĩ ndekĩte ũru rĩu rĩ iyo yari fameti ĩrĩa ndahetũkũrũ icio ciarĩ mweri 17 gũcoka gũgĩthiĩ atĩa icio ti mweri 17 ndakũra mweri 13 wa kanana okay gũcoka gũgĩthiĩ atĩa mweri wa gatandatũ mweri 18 nĩcio ngũkwĩraga ũcio anjĩtagia kĩbandi koguo marĩ kĩongo gĩkĩ kĩmwe tondũ no ĩrũthiĩ ũmũgerie ũrore kana gũkũnengere marũa macio tondũ marũa macio aneanemo mũgũnda ona hakĩrĩ koburu wanjĩraga atĩ ndĩmũne marũa macio ndarĩkia ndathire ciumia 3 Mũrang'a marĩte 6,000 ngaharanga gũkũ ngendia tũmahuti ngathiĩ ndahangaga nĩ ũndũ wa mwanake ũcio wakwa tondũ mũtumia wake ena ciana 3 ũcio wa mbere ndikĩte gũkũ ena airĩtu 2 nake mũirĩtu ũmwe na mwanake wakwa ti mwandĩke agekĩra ahĩtũkĩte agahetwo harĩa ngĩnda hai ũrĩa ũngĩ aretĩtwo mũgoithi ngeo cia rĩu kũratuka mbeca nĩ nyingĩ kuwe na kuka ngĩmakwaya harĩa Kĩangũ-inĩ hena handũ tarĩ ũranjĩra ũranjĩra nyũmba yacokire gũka gũcinwo rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndetio kĩrĩa ũrĩa njĩtia marũa rĩ ndarega rĩ ngĩhũrĩra mwanake wakwa thimũ akire thabarĩ 4 ngĩmũhũngaga mahũri ucio mwanake waku ucio roka na arakoma nani aroka akoma rĩu ngĩcoka umenye ũgĩ nĩ ũkũbatarania wa mũciarĩre rĩ ngĩmenya ũyũ wanyotoka tondũ aranjĩra nĩ magũcina nyũmba na nĩ makũmomora arĩcoka njũragĩre gũkũ nyũmba wega njũrĩte rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu anyotoka kĩ igũkoma nani karĩ kĩareka nĩkĩ mwanake ũranginya kinyĩra kote kwenda no nini rugano urahena nĩ tiguo rĩu gwagĩthire tiguo ikwĩra ndĩragĩkwĩra rĩu gũgĩkinya handũ nĩgetha ndakangore nĩgetha nyũmba ĩgĩkahĩa ngathi ngakoma kanyũmba kena haha ngehitha ha mũtumia wake nĩ wakwa hikĩte Gatanga nĩ twarĩtie na kĩrĩa na mũtumia mwene kĩrĩa arĩa brother yake nĩ yathirire no matigirwo mĩgũnda ũguo ndigirwo mũgũnda wakĩnjĩra ũngĩona thĩna rĩ tondũ ndũkĩrĩ andũ anyu rĩ no wĩhithe hau rĩu hau nĩho ndakĩhithaga ciumia 3 na mũthenya ũmwe rĩu ngĩcoka gũka nĩguo ndagĩkorire nyũmba ĩhĩte ngĩthiĩ gwa subchief no ndiagĩũkire haha tondũ ndamenyaga nĩ hakũhũrwo mbica nĩ thirikari rĩu ngĩmenya ũrĩa ndĩreragwo rĩ ngũ ici nĩcio ndakoragwo nacio kũgĩthaka-inĩ nocio ndatigĩrire icio ingĩ njega ciothe nginya kabati nginya radio nginya mbũri ciakomanĩire harĩa rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩatigĩtwo ici nĩcio ndatigĩtwo nacio gĩthaka ona kamithi gaka ndĩ nako na ndirĩ ndagũra kangĩ nĩ kwaga mbeca hũraga ngacokia mwĩrĩ rĩu ndagĩkoragwo hĩndĩ ĩyo rĩu nĩho hangĩkinyire nyũmba ngĩgĩkora ngĩkiuga hĩ na ngoro kumbe ũrĩa ndĩreragwo nyũmba nĩ gũcinwo nĩ kũmomorwo na nĩ gũcinwo nĩ njine ndarũgamire harĩa ũguo mwena ũcio mũgũnda nĩ kũgano gaya nĩ magũcinire nyũmba nĩ ũĩ we niĩ ndiamenyire arĩa macinire nyũmba tondũ mokire ũtukũ itarĩ kuo nĩ mendaga gũcina nĩguo maugaga tondũ na rĩu maugaga ĩno nyũmba rĩu githĩ ndigĩkomborete nyũmba makĩria mĩaka 2 na ngaga mbeca cia kũrĩha nyũmba tondũ mwanake ndakĩndeithagia makauga ndaingĩre ĩno nĩ ndĩrehonokirie kũhĩa no matiramenya nĩ ndĩramenya ũrĩa marahĩa no mũhei wa ũhoro ndaroka akanjĩra direct nĩ ang'ania marauga nĩgetha thiĩ kahũrũrĩ maripote niĩ ndagĩire gwa subchief githĩ ndiakora nĩ twokire na officer twagĩũka na officer rĩ ngĩkĩoya officer agĩkĩnjũria ciũria indo iria ciakĩhĩire mbũri nĩ ironekana ngĩcoka ngĩgĩtũmwo kahuro ngĩthiĩ ngĩkora mũndũ ũngĩ na haha wanjĩrĩte ndĩmũrangagĩrĩre mũgũnda waiyagwo mahuti na hau kahuro ngĩmwĩra ndeng'eria na nduthi yaku rĩ nyũmba nĩ ĩhĩire ũtukũ akĩhe 50 ngĩkinyĩra koburu na officer nao koburu nĩ mathire gũkũ mũciĩ ũrĩa makĩũria kĩrĩa kana nĩ maiguire mbu ũtukũ gũkĩhĩa kana nĩ maiguire gũkĩhĩa rĩu ndakĩmatigĩre hau rĩu nĩguo ndagĩthire kwa mũrũ wa baba ngĩrwo githĩ ndũkĩrĩ andũ anyu thiĩ kwa mũrũ wa baba ngĩra mũtumia mũrũ wa baba aneigana ũrĩa kwahuana nĩguo magĩũkire magĩkĩona rĩu anengera igana ngiumĩra hau ngĩrũgamia ngari ndarũgamia ngari ĩyo ndĩandĩhire nĩguo ndathire kahuro ndagĩthie kahuro ngĩkĩheana rũgano ndarĩona nguo ici
ndaheana rũgano rĩ ndagĩkarire kũ OSS akĩnjũria ciumia 3 na mũthenya ũmwe rĩ wakomaga kũ ndieraga mũndũ kũrĩa ndakomaga wa Njoroge nĩ wakĩigua waba yakũmera nĩkĩ njoke njũragĩrwo kũ we harĩa wĩhithĩte no uge mwanake ũrĩa waku wa gũceragia nĩ wamwĩraga rĩu ona tarĩ kũ ndĩrakomborete nyũmba ndagĩte mbeca cia kũrĩha rĩ itakĩrĩ ndaingĩria mũndũ utakĩrĩ handũ rĩu tondũ rĩu ũndũ wahingire na nĩ mbeca cia gwĩte rĩ wa Njoroge ngũhe ũhoro rĩ we no ingĩrie mũndũ ũrĩte we handũ utakĩrĩ ũrĩa ũhetwo mbeca gũkĩa kũnine kũu nyũmba ĩyo ndĩraingĩra mũndũ kũu ndakomborire na ndiagaga mũndũ ũkũnjĩra kũu nĩ kũitũra maya nti akoragwo ũkũnjĩra ndĩna matano ndĩna matatũ niĩ ngamera niĩ ndiendaga mbeca ndikwenda mũtu wa mũndũ nĩ wakĩigua rĩu kĩrĩa nĩguo twagĩcokire tũgĩũka ngĩkĩhe borithi nĩ OSS tũgĩũka ngĩkĩũria ciũria toguo ũranjũria na magĩkĩhũra mbica haha makĩhũra mbica makĩnjũria rĩu ũrĩrara kũ ngĩmenya niĩ ndiĩ gwa kũrara ngĩthiĩ ngĩtigwo gwa Subsafe ndatigwo gwa Subsafe ngĩmenya rĩu haha kĩmũtho wakwa onoka akĩnduta haha kũrĩo mbeca ngĩhitha nĩguo ndokire ngĩrara kwa mũrũ wa baba kĩrĩa mwanake wakwa agĩũka hwaĩ-inĩ rĩu ti akĩeherie mabati marĩa mahĩte akĩiga kũrĩa gwake rĩu akĩeheria mabati rĩu nĩ agĩũkire ngĩkĩmũhũrĩra maikasi nĩ thimũ akĩhũrwo thimũ ikĩrũgama thaa 5 tata gũkũ tata nĩwe wonete nyũmba ĩyo ndĩraikaraga mĩaka 2 na kĩndũ tondũ rĩu mbeca njagĩte cia mĩeri 3 cia kũrĩha nake mwene nyũmba no agĩtĩkĩra kũnjiga kũu rĩu mwanake nĩ akĩnjikĩirie moko tondũ gũtirĩ mbeca andũmagĩrwo na cia kũrĩha nyũmba ona gĩa kũrĩa niĩ ndeithagio nĩ andũ rĩu thaa ici ũkomaga kũ thaa ici ndĩrathiaga rĩu ndakĩra ũcio ndaingataga mũndũ akamũtunya nguo nĩ anĩire indo ciakwa anaya mũndũ indo ciake tondũ ona kwĩ mũtumia wa thenge-inĩ onake wagagaĩtio no ndagĩcinĩirwo ta niĩ aingatirwo nĩ gĩtonga kĩu agĩte mbeca cia kũrĩha nyũmba tondũ arĩhagĩrwo nĩ mũirĩtu wa mwarĩ rĩu kĩrĩa ndaingatwo rĩ ndathire kwa mũtumia ũngĩ wa mũiruwe wa tata na hau handũ hetagwo Gatitũ twagĩikara kũu rĩ nĩ ahuana ta kũnogio nĩ niĩ tondũ anake ake nĩ mararehe thĩna rĩu makĩrehe thĩna rĩ ngĩgĩciria rĩu tondũ mũgũnda ũkĩrĩ ho rĩ rĩu ngoka ngatinda gũkũ ndatinda gũkũ rĩ akorwo nĩ mũtumia ũcio mũrata wakwa ũcio ndagĩtarĩ harĩa rĩ akĩruga kanyamũ akanjĩtĩra rĩu ndagĩthianga ũguo rĩu rĩngĩ ngakĩhoya toro rĩngĩ rĩu kũrakinya handũ ngathiĩ tũbanda tũrĩa twĩ harĩa thibitarĩ-inĩ rĩ ngathiĩ ngehitha kũu rĩu tondũ nĩ ndĩretigĩra gũkũ ndigoke kũragwo ngakoma kũu nĩ ngomete ta thikũ 3 rĩu hau thibitarĩ-inĩ nĩgetha matikanjũrage rĩu ngagĩkua mũrĩngĩti wakwa na ũguo nĩ ndagĩtigire ndaiga kĩrĩa gwa tata kuo wĩna nguo ingĩ rĩu nguo ici ingĩ ndahetwo nĩ andũ rĩ rĩu naigua ndagĩcigire kũu gwa tata tondũ o mũndũ nĩ ahothaga akahe akorwo nĩ nguo ĩmwe kana igĩrĩ rĩu ĩno nĩyo ndatigĩtwo nayo rĩu nacio ici ingĩ nguo rĩu ndaiga gwa tata nake akĩnjĩra nĩ ciairwo rĩu wa Kĩmotho ici nocio nguo iria rĩ mũhuro ũyũ wa riũa rĩu ici nocio ndĩ nacio ndirĩ na ingĩ thutha na mbere na ndũrĩ nginya nyũmba yaku niĩ nyũmba yakwa ĩrarĩ ya mbeca tondũ nyũmba ũrarĩha mbeca cigana gũkombora nyũmba hamwe itakũrĩha maĩ ma mwesco rĩ tondũ ti niĩ wiki rĩ tondũ na namba ya mwene nyũmba ndĩ nayo haha rĩ ndĩrarĩhaga 100 hamwe na thitima mwene nyũmba aumĩte na kũu Kandara agakĩgũra kĩa kũu Mũcũngũca rĩu mũndũ angĩaga mbeca rĩ we aingataga mũndũ ona ndenda kũmenya kana wĩna thirĩ wake ũthiĩ ũkarĩre thĩna kũrĩa ũgũthiĩ kũrĩra thĩna rĩu rĩ kĩrĩu tũcoke harĩa wahonokire mwaka ũrĩkũ mwaka wa 2000 mweri 22 ngĩhonokera kanitha wa Gĩtarũ Prophet Gĩtarũ Prophet gwĩtagwo kwa mũthuri wĩtagwo Gacamũku na mũhunjia ũrĩa wakĩnyũmbire moko rĩ nĩ arakuire agũranĩte harĩa mũciũrũro na harĩa nĩ iheo irĩkũ waheirwo wahonoka hetwo iheo 3 mbere nĩ mahoya igongona 9 nĩmo matũra 9
icio ingĩ Ngai ndetĩkagĩra njĩre mũndũ icio ingĩ igĩrĩ no kĩu kĩa mahoya ndĩ nakĩo tondũ ndĩ mũhoi Ngai na ndĩ mũhunjia njĩra-inĩ kana thĩinĩ wa mũciĩ nĩgetha mũndũ rĩu kondi akĩrĩ mũhonoku rĩ rĩu Ngai nĩ angĩakĩhonokirie maũndũ macio mothe nĩ ndĩrona nĩ ũrandora mũno na ũkamaka nĩogerire maũndũ maingĩ mũno na no akĩnjĩra kĩremba gĩtiohagwo kũndũ guothe hihi ũguo nĩguo arũme mugaga tugaga atĩa gĩtiohagwo maũndũ mothe nake mũndũ ena thĩna onio ici rĩ akameaũra haraka kana nĩ mũkũrũ kana ti mũkũrũ nĩ wakĩigua nĩ ũndũ wa hinya wa thĩ rĩu na mũgacoka mũkauga atĩrĩrĩ kĩgwa gĩakora rĩ gĩcokagia mũrĩo gĩtina nĩ mũrenda kũmenya arĩa rĩ mena iremba kana arĩa a tene rĩ ũrĩa mahuana mĩrĩo kana ũrĩa macamaga nĩ wakĩigua ũgũthiĩ gũtheka rĩu ũrakĩaga kĩndandĩkĩre atĩrĩrĩ no wane mwanake taniĩ ũka gũkwĩnyitĩrĩra atĩ kĩ mwanake taniĩ ngwĩre ũndũ ũngĩ njĩra in another way no ũkorwo wĩ budici no ti kĩrimũ ũguo tondũ ndũngĩmenya kĩrĩa kĩratũma mwanake to enyitĩre mũtumia githĩ ti mũgũnda wakwa ĩka ithatũ na mĩtĩ kenda na gũtirĩ mũndũ tũravicana nake nĩ njerekerete kũgaya rĩu ngũgĩkwĩrĩra haha tondũ rĩu na ndũgagĩthiĩ gũtangatha coro-inĩ mwanake to akuoya mũndũ tarĩ wa rika rĩake no ti mũkũrũ mũno nĩgetha maikara mĩaka nĩyo ĩrĩa ĩgĩ thirikari nĩgetha amũhe mũgũnda ũrĩa angĩgũrire kuma mirioni 2 nĩ wakĩigua rĩu ona akorwo nĩ wakũra githĩ ndauma na mũgũnda basi rĩu hau nĩho hokagĩra nĩho tũrĩ rĩu mũthuri ũcio arĩ wa mĩaka 90 na arĩ gĩtonga tondũ arenda ndĩmwenderie mũgũnda no ndakĩrĩ kĩndũ aumire nakĩo no niĩ ndiakĩmakire ona akorwo ndĩ na mũrimũ tondũ mũgũnda no akĩndigire naguo ndahirwo ĩkĩmo na mĩtĩ 3 nĩ andũ a nyũmba na mũthuri wa itũra mũgũnda waku nĩ ĩka cigana ũrĩa wĩ waku ti wĩ wakwa wothe nĩ wakwa tondũ brothers ciakwa igĩthirĩte nita kĩrĩ andũ aitũ my parents magathira brothers magathira no sister na nĩ mũhiku oiga mwanake no enyitĩrĩre tawe nĩ ũndũ wa mũgũnda rĩu niĩ tigũkĩrwo ndakĩrwo gwĩciria ya thirikari atĩ mũndũ mũngĩikara nake ena mũgũnda ti buroti tũ hĩndĩ ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ wĩka nyũmba kare hena mwanake wokaga nĩ rĩu ngakĩũria andũ atĩrĩ mwanake mũnini nĩ kĩrũ arenda ngĩrwo kaĩ mũkĩgunye nake mũtho mwaikara nake wiki rĩrĩa ũkamũingata gwaku augaga ngauma gũkũ ũkue kana niĩ ngue nĩguo akwĩraga ni githĩ tikago ndarenda ndamwĩkĩra ndamweheria kana henia rweka nĩ ngũmũrutĩra na rĩkaĩka kamwe na ndĩ wa mwana ũmwe na ndĩrenda mũkome nake katũragĩka atĩa nake nĩkĩ nawe kakũrĩ ithako rĩa mbĩa na nyau gatagũthiĩ ehũgĩte marĩ erĩ ni ũmwe nĩ wa Rockison 10 rĩu ndakĩnjĩra nĩ wa Kangema nake ũcio nĩ wa gũkũ iti handũ hetagwo kĩrena gũkũ matigũka marũĩre gũkũ mararũĩra kwau mangĩkora makorane njũĩ ũrĩa ũkire no ũcio ũngĩ akorwo nĩ nyũmba makĩte kĩrĩa mũndũ ibati rĩrĩa arutĩte arũkie no ta ũrĩa mũndũ Nairobi akorwo wathire kũigwo nĩ mũndũ mũkae na indo ciake waga mbeca ũikĩrie tũkuo nja athĩkĩrio kĩ ũguo rĩu gĩtonga kĩnjikĩtie nja anake aya nĩ mokaga na kĩndũ kũrehera matigũgĩũka na kĩndũ nĩkĩ tondũ rĩu angĩkorwo ndakĩngenia na ciringi ngĩkĩmũiga gwakwa nĩkĩ na aragĩkora korĩrĩ kega kena kĩrĩa kena tũmaciti twega tũkondoro twega na rĩu thaa ici wa Njoroge ni ngomagĩra kĩrĩa ngondoro ndahirwo nĩ mwene nyũmba nĩyo ndĩrakomagĩra na ndirĩ nginya macuka ndahetwo nĩ mũtumia ndagĩtarĩ na mũrĩngĩti ndauma gũkũ andũ nĩ mũcango manjĩkagĩra wakĩigua nyona kĩrĩa ndĩreyũria nĩ rĩrĩ na nĩ we no kũnjĩra kana ndĩreciria ũru rĩ hĩndĩ ĩno anake maroka na mwagĩkomania rĩ hĩndĩ ũranjĩra ũrĩa mũhonoku tiga ũhoro wa kũhonoka atĩ wakĩ kĩrĩa mũirĩtu wĩkwao ndahonokaga biũ ũtharia nĩ wa mũtumia wĩna mũthuri atĩ mũtumia wĩna kĩ na mũthuri nĩ understand ũrĩa ndĩrakwĩra make me understand tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ũraigua we waregana ndĩ wiki gũkũ rĩ na we nĩ aranjĩrĩrĩria rĩ nĩ akũiga mũrango thĩ rĩ githĩ ũndũ ũcio ndabangĩte na ngana ngĩthire kũmwetha
Rucio ndĩrakwĩra rĩu na tũgĩikarĩte makĩria ya mĩaka 9 ngirĩti kĩrĩa ndarĩ industry ati kwarutaga wĩra rĩu oka na tũgana twĩrĩ kana tũtatũ tũrandeithia naki nĩgũkũria tũrandeithia naki rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩwangiaga mũno ngĩkĩrwo aya nĩ mũgũnda marenda mahe nake mũno nake nawe mũngĩnyitanĩra na ũyũ mũirĩtu kĩrĩa mũtumia mũrĩ erĩ gũtirĩ kĩndũ ũkona rĩu tondũ rĩu ndagĩkoragwo arĩ wiki rĩ angĩgĩkinyĩra mũgũnda atĩ na gũtirĩ mũndũ mũka wa rũmeri atirĩ kĩndũ angĩkinyĩra rĩu we nĩ wathiaga gwĩ cibũ kamera nĩ maroka gwaku atĩ gwa cibũ acio mokaga kũhingũrithia rĩ ũngĩthiĩ borithi ũripote rĩ wenda ũkauga nĩ ng'ani ũgũkĩte gũkũhingũrithia mũndũ ndaripotete no koburu ũcio wokĩte waumĩte kũrĩa location 10 tondũ nĩ ndamũmenyire hĩndĩ ĩyo andĩpire na agĩcoka agĩgĩtwo borithi kũrĩa Kahuro police station agĩkĩrio na ndio agĩtwo rĩu magĩkanya makĩrwo mũtigacoka gũkoraga atumia mũciĩ na niĩ thaa ĩmwe ona ndiraumaga gũkũ mũciĩ ona kũrĩa komborete nyũmba niĩ ndaingĩra nyũmba no kũhinga nyũmba tũthugumagĩra kĩraĩ kũu gũtirĩ mũndũ ũngiuma nyũmba tondũ kũu kumĩrĩ mĩkora mĩingĩ mũno mũthugumagĩra kĩraĩ nĩ mũndũ akaroka gũita kĩoro tondũ kũrĩ arũme makomborete buroti ĩyo atakĩrĩ o atumia na ndũĩ kana nĩ mũkora ũkomborithĩtio nyũmba ĩyo acoke akũhijack tondũ rĩu ũguo gatumia no kwĩrugĩra kareka ta karerugĩra nĩ wakĩigua oke akũnyite kĩa hinya rĩngĩ tiga kĩa hinya mwene buroti nĩ etigĩrĩtwo na ngona buroti nĩ njĩtigĩre tondũ niĩ gwakwa itakĩrĩ ndaingĩria mũndũ gũtakĩrĩ mũndũ ũrĩ waninganingĩra mũrango gwakwa andũ acio wĩna tarĩ advantage magũtĩkagĩra atĩ tarĩ advantage magũtĩkagĩra ta njĩra na Gĩkũyũ yani mokaga rĩrĩ tũrĩ mona wĩ mũtumia mũkũrũ na gũtirĩ andũ mangĩgwĩtĩka ha moka kuona moke magerio ũrĩa mekwenda rĩu ngwĩciria nĩ makoragwo merĩtwo atĩrĩrĩ ũcio na mũngĩmungithia mbũrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩ ũngĩmũteithũra no kĩrĩa makendaga githĩ ndwakĩigua mendaga rĩu marĩ kĩongo kĩmwe nĩ marũa mendaga na kĩrĩa na kĩbandĩ rĩu rĩ ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ rĩu mũgũnda ũyũ wothe nĩ ĩka cigana 3.9 na mũgũnda ũyũ rĩ brothers ciaku othe nĩ makuire na makwĩrĩ no sister ya kwĩtigarĩte na nĩ mũhiku rĩu rĩ ũngĩenda tũgũteithia atĩa ũngĩona mũndũ ũgũgũteithia ũngĩmwĩra gũteithia atĩa niĩ kũndeithia kũrĩa angĩndeithia rĩ no njarĩrio handũ tondũ rĩu andũ a gũkũ marauga ndakĩrwo nyũmba ĩmwe rĩ nyũmba gũkũ atĩ no ĩgũcinwo kana ndaingĩra nyũmba ĩno ya mwanake tondũ rĩu nĩ wakĩona nyũmba ya mwanake wakwa ĩrĩ atĩ nĩ ngũcinanĩrio na indo ngarigwo nĩkĩ andũ a itũra rĩrĩ rĩa gĩtaro mena ũru mũingĩ ũguo nani nĩkĩ andũ a itũra matarakwenda nĩkĩ marakwenda nĩkĩ rĩu rĩ matiaragia ngĩiguaga atĩ ngĩkaga atĩa ona acio macinaga rĩ niĩ ona ndingĩkwĩra nĩ ng'ania ona acio marangaga ya ndingĩkwĩra nĩ ng'ania rĩu ngakĩrigwo tondũ ona ndathĩ kũu nĩ ndakĩhũragĩrwo thimũ ngerwo ndĩrona ta ndĩhithĩte mũno ti rũraya ndĩ atĩ ngũtiga atĩ magũtiga mehumba ĩmwe twĩhumba ĩmwe nao rĩ rĩu ngakĩrigwo kĩrĩa maranjũria rĩ niĩ mũgũnda nĩ wa baba ndikĩrĩ na thirĩ wa mũndũ baba ndarĩ thirĩ arĩ naguo ingĩkĩrĩha ngarigwo nĩ kĩrĩa maranjũria nĩ ũrĩ sister yaku nĩ mwanyitana nake nĩgetha mũhote gũkorwo mũkĩrũmĩrĩra ndeto cia mũgũnda ũyũ sister yakwa ndamũtũmanĩra rĩ kĩrĩa ndakoragwo na cuhuri na ũhoro wa mũgũnda ona kũu guothe thiĩte ndarĩ ũndũ andeithagia ona gũtirĩ ũndũ okaga tũkaria nake ona ndauga nĩ arenda mũgũnda Sifu nake endaga atĩa nake nĩ mwaragi nake Sifu twakĩrũngire mũhaka rĩ tũtakĩrĩ ũndũ tũngĩkorwo tũkĩaria nake rĩu tongĩtorio nĩ my sister akĩnjĩra ndĩmũhe mũgũnda rĩu niĩ ti ningĩ mũthitanga mũgũnda waku wandĩkĩtwo ũũ mũgũnda ũyũ wandĩkĩtwo baba ona taito ti ngarũre tũngĩtua gũgũteithia atĩa ta twĩre rĩu inyuĩ hau nĩ inyuĩ mũngĩona ũrĩa mũngĩndeithia no wende tũgwakĩre nyũmba haha niĩ gũkũ niĩ ndingĩakĩrwo nyũmba tondũ nĩ gũcinwo tondũ mũngĩruta wĩra wa tũhũ tondũ marauga yakwa ĩngĩ macine inyuĩ no mwende nyũmba yakwa ĩcinwo nĩ acio marigani megũcina niĩ mũrũ wa baba anjĩraga atĩrĩ na he mũndũ wanjĩre wa itũra rĩa Kari atĩ niĩ nĩ mendaga gũcina neno ĩigĩtwo atĩ ingĩingĩra ndingĩnina kiumia itacinĩtwo maragũcina nĩkĩ rĩu niĩ matakĩnjĩraga ũguo tũraria rĩ ũngiuga nĩ atĩa mũndũ arenda icio ũrutaga kũ
ni ndirakwira ni murwa baba kamundu kangi kanywa bangi kanjiraga marauga ngamuria ni amarauga na ndaranjira no ngakimenya ni marakiaria tondu riri hindi yo ni waigua cio mangoragwo tuku ni manjiraga ino nyumba ni tugucinana ni tukumomora. Okay, riu ngurire ni urwera cibu ni uramuhe horo uguo urathirete no ni uramuhe horo nigetha matuirie kana ukaripoti borithi nigetha matuirie ndeto iyo. Riu ndingĩahotire guthii kuripoti tondu riu no uria koni anjire ni ng'ania maranjira ri no njike ati no ngithii njuge ng'ania marauga nigetha makioerwo ikinya. Riu ri waiga tungituguteithia tingigwakira guku riu no njaririo handu hangi ona korwo no kia ngigurirwo njakirwo ri tondu riu guku ndagiuka ni ngugicinwo ri we no wetere giku. Naguo mugunda uyu ni wa uturi mugunda uyu ni wa baba na ni wakwa nini ndinaguo. Na riu tugugwakira kundu kungi mugunda wina mugunda waku tondu mugunda ni ndirenda ndiwendie njehere guku. Wona ndendia mugunda ngoro ngetha na mugunda kundu kungi ngure mugunda kundu kungi njehere guku. Haya, riu horo cini twakwo tukiuthikiriria na ni njui nitukugeria gwetha cibu wanyu etagwo atia? Etagwo Wacira na namba yake ĩ haha. Ni ukuhe namba yake botige titha ici tukirikiriria nigetha tuhote gukorwo tukirumirira uhoro ucio tumenye na tungiguteithia nigetha tuone njira iria ungiteithika nayo. Kahinda gaka wiga wikarite ku? Kahinda gaka ndiraikaraga kwa mutumia etagwo Wambui wa Rebeka no anake ake riu marehe thina ri nie ngiona njukage ndoka ri haria thibitari-ini ri kuu gwitu baranda twi kuu ngakua muringiti wakwa na cuka ngathi ngarekia ngekomera ta thiku ithatu niguo ndagitari ndakimwirire ngimwira riu ri uria kuhuana niguo ndakimuria nyina akiriga ri ni umui akinjira ni waheire namba yanyu na akiriga tugikiaria nake ngikimuria ingite ungihota kundeithia atia niguo akinjirire namba yakwa ya thimu ni kwendekana na mbica igitumirwo ucio unjirire Miri Cege haria gitaro ni ndagitari Ngai kuhingura njira nduhoete Ngai ari kuo matu-ini angikorwo ni turaria na inyui ndaigagirwo ruhiu ruria ndina ru haha ngingo ngero ni ukumenya uria hokaga na gutiri kindu kioereirwo nyumba ino andu moka ni kuri wahothagira nginya thurua ri ukoya thurua ri cio mundu ungi ngagurirwo kuri waheire thitobu nigetha nyone gia kuruga nakio riu no andu aitu gutiri mundu ukiri wakihe kanyamu tondu riu no akigwa brothers ciakwa ciothe ni ciagithirire acio no andu aitu a family yanyu ria mwitanitie rurira mutiri mwacokanirira hamwe nigetha mumenye ura muguteithania acio tondu riu makiuragia kiria tondu ni ndina mugunda uyu tungigithira atia ri nigetha makioe mugunda tondu brothers ciakwa ni igithirite no ni ngitigarite ri no tukorwo tukinyitanira he murwa baba wiho no tukorwo tukinyitanira na nio marakinyira mugunda uyu nigetha magae kono njehere kugo hena probability acio nio maragutindika nigetha ume guku riu uria urandindika ni uyu ni tondu hindio tutanacira nake ri nyumba itakiri yacini. Okay, ngwiciria otoguo urakorwo kiigua ni uraigua uria mutumia aratuhe rugano rwake ni mutumia utindikiriirio ni maundu na makarituha muno thiini wa uturo despite rugano rwake riu arakorwo agituhe. Can you imagine wina mugunda no ndungire kwa ikare na thayu nyumba iria ari nayo ni yacinirwo aturaga komana uko ibanda-ini na gwa kuhoerera kihoto kia mutumia uyu ni kirugitio tondu ni gibati ukorwo gikirumirio nigetha acio mamuingataga nia hihi ri to ni athia na karipoti na thirikari ni oiri maripoterwo ni mekaga uthuthuria nigetha gutigira mamenye ni acio maragagia mutumia uyu. Number 2, kihoto kia mutumia uyu ri gikoima naku na no gakirumirira nigetha tondu mugunda uyu ni wake ri kuringana na uguo aratutariria ri hihi ri angiaka ambie kwagagio
acio magwagagia ri nia kiu nikio gitumaga thirikari ingirire nigetha korwo giteithia mundu to ndai no hoti ndai na mumuriria ndai na mundu angithia thitange ati nigetha amenye no aragagio nigetha kihoto giake githire athinikane mundu ngiateithike na mugunda uyu turugamite thiini waguo ningwenda twike tugicenjanagia meciria tumenya tungiteithia mutumia uyu na njuri twika tukenagiria start conversation ira tungihota gukorwo tukimuteithia na nitukwenda tugerie haria tukumuteithia nigetha aikorwo hau uguo na wina ugi namba yake tutikuhena because of privacy kahari tutikuhena namba yake ningwenda ni mujaririe direct nigetha tukorwo tukimenya tungihota kumuteithia nigetha tute kumuteithia nigetha aikare handu hega na hote gukorwo maisha make magituika makugaruruka nigetha tute kumenya njira iria iho hi no ukorwo wi hau wi expert wi wakiri kana ni uwi njira iria ungihota kuhuthirira nigetha tutige kiriro kia mutumia ni giatuika gikorwo gigithira nigetha horo ucio tuike gukorwo kirikiriria namba yakwa ya thimu ni 0710 281 552 0710 281 552 mutumia tugeria tukumuteithia nigetha tumute thiini wa thina ucio na ni njuri tukugeria na njira ciothe ngia gituteithia nigetha twike gukorwo tukimunina thina ucio nigu tuhoithia tuinuke nigu tuhoithia ni njitagwo Ngugi wa Karanja uretagwo Kahari matatu kuru mwathani Jesu matatu kuru mwathani Jesu I baba ituri matune baba ituri matune o ringi ni thengiu nundu wa kurehe ciana ciakwa baba Ngugi wa Njoroge baba na Kahari baba Muthingu wa matune thengiu ni tondu ni ngukaire Muthingu wa matune ingicoka kuona uteithio umanite na gwithirikari kana kuria ungiuma baba ni ngakura nwaga na thengiu Jehova Muthingu wa matune magicoka gukinya kuria maguthie baba Muthingu wa matune reke mathie marutithie meciria baba na njira iria yagirire Jehova nigetha macoke kuririkana mutumwa waku tinjini wa mu Jehova cuthiriria maithori ma ngoro na ma mwiri baba ma Ngugi baba na Kahari baba magicaya nundu wa muciari baba niwe mutumwa waku tinjini wa mu Jehova ihinda ria Muthingu wa matune nyariritwo matuko maingi baba na ngathiaga kuripoti baba na gutiri mundu wibothaga nani Jehova riu Muthingu wa matune ngicoka kuma mucio wakwa Jehova ndi mutumwa waku tinjini wa mu Jehova ona riumagariro riakwa baba harukiria gwa gukoma baba ona gia kuria na gia kunywa Jehova ndukanareke nganaga gia kuria kana gia kunywa baba ona Ngugi baba na Kahari baba ndukanareke makanaga gia kuria kana gia kunywa baba macio mothe ndiagwikira Jehova gwicira ni kumamukira baba ona magicoka gucoka na muranga baba umatongorie na araika mamwe thutha baba ndiracoka kumathikira ngobio na marima baba twetiganiria moko-ini maku ndagwitia mucio wakwa baba muraika Jifiraeli na wendo Jesu Kristo mwathani tu amen amen muraika aretwo Jifiraeli Jifiraeli ucio ni wa thayu muraika Jifiraeli ni wa thayu muraika ungi wa baretagwo atia niwe wi kiongo niwe Mikaeli uyu niwe wi kiongo aruaga na maroho mugwanja ma ngoma maroho mugwanja ma ngoma ni saitani tondu ucio kiria ni saitani warutaga wira mwathani akwaragiria ndanjaragiria no kuri uria anjikaga undu ni tondu ngoma ira ni aragendete tondu ira niguo kurari ndirokite ndatinda haria gitaro ndimwetereire ndagitinda haria gitaro ndimwetereire ri riu ndinakimwona ndiragikara ndagitari aroka aranjira ni ahurwo ni nyina akiriga thimu aranjira no muroka aracoka aranjira meya mugwe turakinya thaa 11 nyina akiriga aramwira nyina akimuthomuthi mugakome nake aranjira muthuriwe ni akurehe thina ndenda gutona twi nake riu ri mwathani no akwire horo wigie nie kana kuoni kaundu kanjigie tatia akwire mwanake uyu ni mwanake ororete naku tiga naku ti maundu ta macio nyonagio nginya ngoro thiini no mundu angikorwo agiciria kunjika uru ri githia kure rugucio ranjita ri riu mareciria ni aguria mugunda tondu ni moyo guku ni njuga ndi gucoka riu nikio aranjita ngamukirira tondu ndakinjitaga rira ringi arakinjita niki twina inyu weko niwe no umwitike ngimwitika ni wega thank you nyina akimutho Ngai akurathime na maundu maku ni mekwagira na Ngai ni gucokeria mahoya tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthi na mbere na gutwira na gututhikiriria ngwihoka no wakorwo githikiria rugano ruu thi na mbere na ukorwo subscribe no gishare no comment iyo no njira imwe yeria ungikorwo gitusupport nayo ni atukinyira ndu ingi tora kuhoteka comment subscribe share no tuhe ideas icio tuko tukitethia mutumia uyu na kwetukira ideas icio nicio ciothe tu consolidate nigetha tumenye ura tuko tugika na maundu macio mothe ni megutika mako makiagira thina wega tigona wega raria thayu tigiragia ndu makonana ni njitwo Ngugi wa Karanja MC
Mũmbũi wa Mbale ya Marigũ, thayũ wa Mwathani ũikare hamwe nawe. Tũthiĩ ũgatuonie nyũmba rĩu kũrĩa, ũcoke tũkĩmenya harĩa maũndũ makinyĩte. Gũkũ kwa mwanake. No yari ya mũrũ wa maitũ gũthĩria kũrĩa nĩ ĩrigĩtwo mwana. Mwanake waku nĩ maisha ma naigua. Thutha kanyu.